Ithomo ria mbere. Guthoma kuma ibuku ria HOSEA 10:1-3, 7-8 na 12. Israeli ahana ta muthabibu mururu muno uria uciaraga maciaro maguo, na ta uria maciaro make maingihite no taguo aingihitie marutiro make ma igongona. Ona kuringana na uria bururi wake wagagira noguo magakiririria kurugamia itugi thakaru cia kuhoywo, nacio ngoro ciao itikindagiria. Riu hindi ni nginyu megutuo ehia, nake ni kwananga ekwananga igongona icio ciao, ona agathukia itugi ciao cia kuhoywo. Riu no kinya moige atiri, tutiri na muthamaki ithui, amu tutiitigagira Mwathani. Nake muthamaki ri ni atia angihota gutwikira? Ha uhoro wa Samaria, muthamaki wakuo ni aninitwo o ta muhuyu uria utwaragwo ni rui. Namo matiri ma kundu gutugiru kwa Aveni, nikuo kwene wihia wa Israeli, ni kwanangwo makwanangwo, na ni migua na mahiu makamera marutiro-ini mao ma igongona. Nao ni gukaira magakaira irima makiugaga atiri, tuhumbireni, ona merage ithungurio, tugwireni. Riu mwihandirei na uthingu, na mwigethere kuringana na tha, tukuyani ngamba cia migunda yanyu, amu ni hingo mungimatha Mwathani, nginya agoka amuririe uthingu iguru rianyu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake. Muinirei na mumukumie na nyimbo, muheane uhoro wa magegania maria aneka, mwirahei ni undu wa ritwa riu riake riamure, aria marongoretie Mwathani ngoro ciao ni ikene. Icokia. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake, kimathagei uthio wake o hingo ciothe. Ririkanai maundu ma magegania maria aneka, muririkane matuiro ma kanua gake. Icokia. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake. Inyui mbeu ya Ibrahimu ndungata yake, o inyui ciana cia Jakubu, inyui athurwo ake, we Mwathani niwe Ngai witu, matuiro make makinyaga guku thi guothe. Icokia. Rongoriai Mwathani ogwata hinya wake. Rwimbo rwa Injiri. Uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, mwirirei na mwitikie uhoro uyu mwega. Guthoma Injiri ta uria yandikitwo ni Mathayo 10:1-7. Nake Yesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma na wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe, ona wonje wothe. Maritwa ma atumwo acio 12 nimo maya. Wa mbere ni Simoni uria wetagwo Petero, na muru wa nyina Anderea. Ariu a Zebedi, Jakubu na muru wa nyina Johana. Philip na Bartholomayo. Toma na Mathayo uria wari mwitia wa mbeca cia igoti. Jakubu muru wa Alufayo na Thadayo. Simoni uria Muzerote, na Judas Muiskarioti uria wakunyanĩire Yesu. Atumwo acio 12 nio Yesu atumire, akimatha akimera atiri, mutikaingire bururi wa andu a nduriri,
ona mũtikaingĩre itũũra ona rĩmwe rĩa Samaria, no thiĩi kũrĩ ng'ondu iria ciũrĩte na nĩcio andũ a Isiraeli. Mwathiĩ mũmahunjĩrie mũkĩmeraga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũrĩ hakuhĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thutha wa Yesu kwĩra arũmĩrĩri ake atĩ mathaithe Mwathani mwene magetha atũme aruti wĩra magetha-inĩ make, Jesu nĩacagũrire arutwo 12 na akĩmahe ũhoti wa kũhonania ona kũingata ngoma thũku. Agĩcoka akĩmatũma makahunjie ũhoro mwega wa ũthamaki wa igũrũ. Arutwo a Yesu marĩ andũ a kawaida na akĩmathura na kũmatũma marute wĩra wake. Na o ta ũrĩa kwagĩrĩire, mũtũmwo atwaraga ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmwo nayo na kũrĩa atũmwo. Yesu amera matigathiĩ matũũra ma andũ a ndũrĩrĩ, nĩ kuuga atĩ andũ arĩa matarĩ Ayahudi, no mambe mathiĩ kũrĩ nyũmba ya Isiraeli makamere atĩ ũthamaki wa igũrũ wĩ hakuhĩ. Na no tũrigwo gĩtũmi nĩkĩ. Nĩ wega kũmenya atĩ Ngai eyamũrĩire Isiraeli nĩguo amaharĩrie meta rũrĩrĩ rũthure harĩa mũhonokia wa thĩ yothe agaciarĩrwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 19:5, Ngai nĩ aratarĩria koiga, koguo rĩu angĩkorwo nĩ mũkũnjathĩkĩra na mũmenyagĩrĩre kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩ mũgũtuĩka andũ akwa, nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ yakwa, no inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa athure. Kwa ũguo meta rũrĩrĩ rũthure, nĩ hagĩrĩire makorwo marĩ a mbere kũigua ũhoro mwega wa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩa Injili ya Kristo. Na marĩkia kwamũkĩra Injili na kiugo kĩega, kĩrĩkanĩro kĩerũ, matuĩke kĩonereria kĩega kĩa Ngai ũrĩa wĩtanaga na agathura na akahĩmbĩria andũ othe. Na nĩtũĩ Yesu arĩkia kũriũka nĩguo atũmire arutwo ake mathiĩ makahunjĩrie andũ a ndũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa amaheire ũhoro akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio thiĩi kũrĩ andũ othe a kũndũ guothe mũmatue arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na kũgerera gũtũmwo gũkũ Injili ya Kristo ĩkĩhunja thĩ yothe. Na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yatũkinyĩire na tũkĩmĩamũkĩra na gĩkeno. Na rĩrĩa twamũkĩrire wĩtĩkia na tũkĩamũkĩra kiugo kĩega gĩa Kristo, ona ithuĩ tũgĩtuĩka arutwo arũmĩrĩri a Kristo. Na ona ithuĩ tũratũmwo tũtuĩke a gũtambia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Kristo. Tũrũgame na ma na kĩhoto, tũrũgame na wendo na ũthingu, na wega wa Ngai ũtũiyũrĩrĩre, tũkorwo tũgĩtambia thayũ wa Kristo. Tondũ ici nĩcio igũtũteithia gũtheremia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ. Niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo na tũgatũmwo na tũkerwo tũrũgamie ũthamaki wa Ngai thĩ ĩno yũkĩrĩirwo nĩ Shaitani mũnene wa nduma, akĩenda gũthahia wĩra wa Kristo. Niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo na tũgathurwo na tũgetwo tũrute wĩra wa Ngai na kĩyo, nĩgetha ngumo ya Kristo ĩtambe thĩ yothe,
na uthamaki wa Kristo uthie na mbere na gutamba mioyo-ini ya andu othe. Nituhoe. Mwathani Yesu Kristo, twacokia ngatho ni gututhura ona haria tutagiriire. Tuteithie kwirutira wira-ini waku. Tuteithie tutikoranwo nawe. Tuteithie kuruta wira na kio tutekurorana, nigetha thĩ yothe ikumenye na ikwende. Reke twagwo ho no we wonekane, na ngumo na kugocwo igucokerere. We uturaga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai Ithe kĩhoti yothe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Okay.